Umuthi turakũngũĩra thigũkũ ya Mũtheru Lawrence. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma ibuku rĩa Akorinitho wa kerĩ 9:6-10. Niĩ ngũgũthomera njĩta Karũngo wa Thang'wa. Ririkanai atĩ mũndũ ũrĩa ũhandaga tũnini agethaga o tũnini, na mũndũ ũrĩa ũhandaga nyingĩ agethaga nyingĩ. O mũndũ nĩaheane kũringana na ũrĩa we mwene atuĩte, no ndakaheane ta atekwenda kana ahane tarĩ kũringĩrĩrio araringĩrĩrio, tondũ Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũheanaga akenete. Nake Ngai ahota kũmũhe nyingĩ gũkĩra iria mũbataire, nĩguo mũkoragwo mwĩna indo njiganu, na mũkoragwo mwĩna ingĩ nyingĩ cia kũruta mawĩra mothe mega. O ta ũrĩa kwandĩkĩtwo atĩrĩ, andũ arĩa mena thĩna nĩamaheaga na ũtana, ũtugi wake ũtũũraga tene na tene. Ngai ũrĩa ũheaga mũrĩmi mbegũ na akamũhe irio cia kũrĩa, nĩekũmũhe na aingĩhie mbegũ cianyu, na nĩekũingĩhia magetha ma ũthingu wanyu. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Kũrathimwo-rĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũkombanagĩra na ũtana. Kũrathimwo-rĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũkombanagĩra na ũtana. Gocai Mwathani. Kũrathimwo-rĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũtĩĩte Mwathani, na ũrĩa ũkenagĩra gwathĩkĩra maathani make. Ciana ciake nĩ irĩkoragwo irĩ cia bata bũrũri-inĩ, njiarwa ciake nĩ irĩrathimagwo. Icokia. Kũrathimwo-rĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũkombanagĩra na ũtana. Kũrathimwo-rĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũkombanagĩra na ũtana, o ũrĩa wĩkaga maũndũ make na njĩra ya kĩhoto. Mũndũ ũrĩa mwega ndarĩ hingo akenyenyeka, egũtũũra aririkanagwo nginya tene. Icokia. Kũrathimwo-rĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũkombanagĩra na ũtana. Ndainainagio nĩ ndũmĩrĩri njũru, wĩtĩkio wake nĩ mũrũmu, na aikaraga ehokete o Mwathani. Aikaraga omĩrĩirie na ndetigagĩra o nginya akona thũ ciake ikĩhotwo. Icokia. Kũrathimwo-rĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũkombanagĩra na ũtana. Arĩa marĩ na thĩna amaheaga na ũtana, na ũtana wake ndũrĩ hingo ũthiraga. Nĩarĩkoragwo na hinya na nĩarĩtĩagwo. Icokia. Kũrathimwo-rĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũkombanagĩra na ũtana. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Nĩ niĩ ũtheri wa thĩ, mũndũ ũrĩa wothe ũkũnũmĩrĩra nĩekũgĩa na ũtheri wa muoyo, na ndarĩ hĩndĩ akagerera nduma-inĩ. Aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Johana 12:24 nginya 26. Yesu akĩra arũmĩrĩri ake atĩrĩ, ngũmwĩra nama atĩ mbegũ ya ngano ĩngĩaga kũgwa tĩĩri-inĩ na ĩkue, ĩgũtũũra ĩiki. No ĩngĩkua, hĩndĩ ĩyo nĩĩgũciara mbegũ nyingĩ. Mũndũ o wothe ũrĩa wendete muoyo wake nĩakaũte, ĩndĩ ũrĩa wothe ũthũrĩte muoyo wake egũkũ thĩ nĩakaũtũũria muoyo-inĩ wa tene na tene. Ũrĩa wothe ũkwenda kũndungatĩra no mũhaka anũmĩrĩre, nĩgetha harĩa ndĩ ndungata yakwa ĩrĩkoragwo ĩrĩ ho o nayo. Mũndũ o wothe ũndungatagĩra nĩarĩheagwo gĩtĩo nĩ awa. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Ngai nĩ mũtana kũrĩ ithuĩ ciana ciake, na nĩendaga ona ithuĩ tũkoragwo tũrĩ atana kũrĩ aruna aitũ.
na tũngĩhota gũtũkia Ngai angĩkorwo nĩ tũkũrũmĩrĩra Yesu Kristo na tũkamũtungata, na nĩ atwĩrĩra atĩ arĩkoragwo hakuhĩ na ndungata ciake mahinda mothe. Kaba gũikara mwena wa Ngai. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko.